Ihinda rĩrĩ bũrũri ũragerera ihinda ritũ rĩa kũnora hiũ cia kwĩtara na mũrimũ wa COVID-19. Mĩrango ya makũmbĩ ndĩbatiĩ gũtigwo theri, na mũndũ wĩigĩire kanyamũ nĩ araririkanio akahũthĩre na njĩra ĩgwete nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa rũtahithũrĩirio mũndũ wothe. Gaka nĩko kahinda ga kitchen gardening. Hau haku to Ngai nĩ atũhete mbura, handa tũboga, handa thũkũma, handa kĩndũ ũngĩrĩa. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩrĩa ũhote gũkorwo ndũrathiĩ kũgũra nĩ ũhonokia mbia ciaku. Mũrigo ũrĩa ũtũngĩtie mabũrũri mangĩ thutha wa igomera rĩa homa ĩno waya gũkorwo noguo kũigĩrĩrwo ciande-inĩ cia Akenya arĩa magũkorwo maikĩtio mwena na mwena nĩ makũmbĩ ma mũrimũ ũyũ kũrũmĩrĩra kwa gwĩbanga wega ihinda-inĩ rĩrĩ na kũhũthĩra kĩrĩa marĩ nakĩo na njĩra ya ũitangi. Ndege ciothe nĩ irũgamĩte, meri ikarũgama, ũmũthĩ iganda nĩ irũgamĩtio kũndũ guothe all over the world. Na thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu, bũrũri itũ wa Kenya, still we have stopped all this. Ona kaunti itũ ya Kiambu nĩ mũrona magoti mau tũrawĩva magũcoka macoke kũrĩ wananchi. Biacara nini iria kaingĩ ikoragwo ikĩhatũra mũrĩmi wa thĩ, nyingĩ ciacio nĩ irũgamĩte, na kwa mũhano thoko-inĩ nyingĩ mĩhang'o ya wendia na ũgũri nĩ ĩnyihĩte, na ũũ nĩ kuga irio iria irakinyĩra mĩciĩ mĩingĩ nĩ nini na kĩng'otore kĩraheneria kũraya kũrĩa aingĩ matangĩhota gwĩkinyĩra. Ukienda huku nje watu wako njaa vibaya sana. Familia zinalia, watu hawana chakula. Ihinda rĩrĩa bũrũri ũtanyĩte kwĩrũgamia na kũhuha karumbeta ka ũhotanĩre tiũĩkaine na mĩtaratara ĩrĩa ĩrarutwo o mũthenya ĩronekana ta ĩrahe mũingĩ kanya ga gwĩbanga na thirikari ĩkonania wĩrutĩri mũnene harĩ kũruta ũtarani wĩgiĩ mĩikarĩre ya ihinda rĩrĩ. Inyuĩ thirikari nene mũkĩ-import irio cia Kenya, the 4 million bags, mũtigĩrĩre atĩ corruption is not in, it's out. Ihingĩrĩirio nja. Ndũmĩrĩri ino ithiĩte na mbere na gũkinyĩrio arĩa marĩ nacio kũgayana na arĩa matarĩ, kũhatũra aingĩ arĩa rũkayo rwao rwambĩtie kũiguĩkana kuma icagi-inĩ kũrĩa ithabu rĩa kĩrĩa marĩaga rĩigagĩrĩrwo rũhĩ-inĩ o mũthenya rũciũ rũkerĩrĩra. Koguo harĩ ũnyĩrĩku reke tũmecirie, tũtigecirie o arĩa athĩni kwĩ arĩa mena ciana mĩciĩ na matirabangĩte gũkorwo na ciana na kĩrĩa mararĩ nakĩo nĩ kĩrathirire, na bunda nĩ irahingirwo, matatũ nĩ irahingirwo, kabiacara ka mboga nĩ karahingirwo. Acio we naniĩ to nginya twanĩrĩre tũmenye nyina wa ng'ania, ithe wa ng'ania na thĩna, mũtũmĩre gakima, mũtũmĩre kamutu, mũtũmĩre mpesa. Thirikari nĩ ĩrĩgĩte kwanĩrĩra mũbango wa kũhatũra arĩa hinyĩrĩrĩku mũtaratara-inĩ ũrĩa warĩirwo wa kũheana irio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wathinĩkana kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.